niĩ ndĩ mwega, ndĩramenyerete kuga ndĩ mwega borithi ikaga wĩra, no kĩũria gĩakwa kĩnene kana kĩeha gĩakwa kĩnene nĩ kana thaa ici njagĩrĩte borithi ikaga wĩra, tondũ mũngĩagĩra atĩa kana ũthũke atĩa, kũronania rita rĩrĩ mena wĩra wa kũrina, kũhukia na kũnyarira. Ũguo we angĩkorwo wĩ mwega borithi ikaga wĩra, kaba kwanyu. Gwitũ ndiramenya ũrĩa gũikaire, no ũndũ ũrĩa ndĩ nama nĩ atĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, nĩ tũkwagĩra nginya borithi cione wĩra wa kũruta, nĩ tũkwagĩra nginya ciage wĩra, tũkwagĩra tugage ndĩ mwega borithi ikaga wĩra, na tũkwĩhoka tũkuona justice na haki na Gĩkũyũ ĩtagwo atĩa, haki itatendeka to the befallen souls, to those who are suffering, to those who are in hospitals. I really hope and pray they're going to find the justice that they deserve.